ndakuthaitha gwatia ugacokia na ihenya nina giconoko giki ndungate nwegutungate naguo thi uyu munyoku wake maguta Ngai niguo mwendwa wakwa rure endwo ni andu nawe Ngai matigugutetia Jehova ni hanota kana karia gathirikagio ni tungi baba wa wari kuraihu oi Ngai baba witu riria ugoka undeherio mugate ndaria ningariganirwo ni kwaga kwa miaka mingi.